Ũgũkora ũtukũ. Marĩ na kĩeha, andũ a nyũmba ya Anthony Muchai nĩ matarĩirie ũrĩa metirwo nĩ andũ a itũũra mũthenya wa Jumatatũ ũtukũ na kũmenyithia atĩ Muchai nĩ ahithũkĩrwo na gũtihio nĩ andũ matoĩkaine kũrĩa atwarirwo thibitarĩ-inĩ ya Igegania agurarĩtio mũtwe. Tũiguĩte ruo rũingĩ mũno ngoro nĩ gũtigwo nĩ brother yakwa. Gũkũ twĩna thĩna kuma thitima, ng'ombe, rĩu ningĩ nĩ andũ. Araima Kairi kĩndũ thaa 3 aragũthwo, tũretagĩrwo na gũkũ bara, tũramũguthũkia thibitarĩ, tũracoka tũracoka nake. Nake haha ũtukũ ima thibitarĩ ngĩmũtungata tondũ agĩtwarwo thibitarĩ nĩ tũrarĩ nake, na ima thibitarĩ no ndĩrageria kũmũtungata kũmũhe ndawa, no nĩ araremirwo nĩ kũmĩria ndawa ĩrĩa tũrageragia kũmũhe, koguo tũrona nĩ araremirwo nĩ kũmũhe ndawa no agĩthiĩ thibitarĩ nĩ tũrarĩ nake, na no tũrarĩ nake akĩhaicio ngari na gũka gũkũ no niĩ arakorire ndĩmwetereire, ona kĩrĩa ndĩramũigĩire gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, ona ndarĩ hĩndĩ arahotire kũmeria. Thutha wake gũcokio mũciĩ, erĩgĩrĩire gũcokio thibitarĩ rĩngĩ ekwo ithimi makĩria, nĩrĩo bamĩrĩ yake yugĩte Muchai ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 60 arakorirwo akuĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa araikaraga. Rũcinĩ nĩguo njũkĩrire ndoka kũmũrora ndakora tondũ nĩ arĩtwarwo kĩgũthiĩ mbica rũcinĩ, rĩu tũkũmũra tũmũharĩrie atwarwo mbica, rĩu tũgĩthiĩ kũmũra tuona maũndũ macio nĩ mathiru. Aikari marauga gĩkuũ gĩkĩ no kĩmwe harĩ iria cikoretwo cikĩoneka matũũra-inĩ ma gĩcigo gĩkĩ, magĩkaya nĩ ũgitĩri kũhagũka na kũmatiga na kĩagago. Thĩna mũingĩ mũno, twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ itũra rĩrĩ ritũ rĩna mathĩna maingĩ. Tũkĩraga tũgakora ciana citũ ciuragĩrwo barabara, nĩ tũraigua ruo rũingĩ mũno. Tũtindaga tũgĩthika ciana, gũtirĩ andũ matũrũmbũyagia. Gũkwendekana security ya goro mũno gũkũ gwitũ. Na tũkagĩa guoya mũno tondũ angĩkorwo mũndũ nĩ ekũgerwo ngero ithaa rĩa thaa 2:30 rĩ, mũndũ angĩriganĩrwo kĩndũ arathiĩ bara na guoya. Ona mĩciĩ nĩ tũkoragwo nginya mĩciĩ-inĩ, koguo nĩ twĩna guoya mũno na nĩ tũrahobĩra nginya ciana citũ, ona rũcinĩ ũkiumagaria mwana agĩthiĩ cukuru. Rĩu nĩ tũngĩũria thirikari ĩtuongerere security, at least onokorwo nĩ matawa ma bara twĩkĩrĩrwo. Tumepata two suspects ambao tumeweka kwa cell ya Kanjiria, tunawahoji. We are suspected it is a land tussle, so we are getting more on the case with our investigations. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.